Ruto Rigathi wa Gachagua akiuga president ni akoretwo he hindi rega guthiruka Mount Kenya na thirukirie akironchaga project iria augaga oka gwika maendeleo na aumitwo thutha ni ambunge kihiria kuma gitaru kia Mount Kenya na project iria ciothe alaunchire gutire ona imwe iri yekwo na ngiugo ciugo ici ngwenda gukwoti mundu gwitwo Senator Methu wa kuma kuria Nyandarua muthenya uria erega Kameme ni augire atiriri gwi barabara ciatigire cia launchwo kuria Nyandarua ni mundu gwitwo William Ruto na arikia kuraunchi akihaica ngari acoke Nairobi contractor na matinga maria mahuthikaga muthenya ucio kuraunchi mothe makimubuata agicoka namo Nairobi barabara iyo nginya umuthi ndiri yakwo ndimwire atiriri andu aitu na ni wega mukorwo muri andu oge muno president mbeca iria angirahuthira gwika miradi mbeca iria angirahuthira gwika project icio mbeca icio itwaragwo kundu kungi na ambunge anyu aria othe mabuataga William Ruto kuma gitaru kia Mount Kenya matarageri magetwo makaheo kindu niguo matikarie makero makire na wira wao kira kituma William Ruto amarihe aramariha niguo makamwika cover up makamune gadi ya kumumagaria riria roka Mount Kenya kuhenia aikaria kirima agikwa kuhenia Wanjiku wa kirima ambunge icio makoma mamuhete gadi makamuhe goodwill makarugamira makamuhurira he makamugira ngemi na makamutetera king'ang'aini akihenia Wanjiku makarihwo mbeca he kiria maheagwo project icio ikaga gwikwo na ciarokitirwo mbeca icio cithia kundu kungi ni ngoria atiriri andu aitu na tondu mutiri andu akigure angikorwo ambunge akirima ni metikirite kuguragwo ni William Ruto makaneo kindu niguo makamune cover inyu mukahenagio na nima ni tuonete tondu tukoretwo tukihenio ambunge acio matiaragia tiga ni Methu uraririe na Methu na ti mubunge Methu ni senetari mubunge ambunge aicigo iria barabara iyo yaraunchirwo kuria Nyandarua yabatie gwakwo ri ambunge acio gutiri uri waria maregete kwaria ni tondu waki tondu ni maramenya mabuatire William Ruto he kiria maheire na ni mamenyaga bara ona ndigwakwo ni mamenya akiari kipindi makiria kiria marire ni uru muno twina atongoria twokirie tene guthura ati maturutire wira umuthi onio matuikite marakava Ruto agoka gwika ipindi guku maundu matari kuo na maundu matagekwo no makamunengera kava ni tondu wa kiria mararia ambunge acio ni matuhiteirie muno na nikio ndiraigua uru muno ni ndita muikari wa kirima na ndita mutongoria wa Nugema ngiona anabii a maheni magithie kurira midi ni makiugaga ati turekere ambunge ati turekere president ati turekere mundu gwitwo deputy president ati tutiri a Kristiano ega agiko tutingota kurekera president na thirikari yake na ambunge yake ndimwire andu aitu akirima ucio ni munabii wa maheni ucio ni mundu hetwo mbeca ucio ni mundu hetwo kiria hetwo niguo amwendie na mumisiri na ndimwire andu aitu tondu muri andu ogi mundu uka kumugwetera uhoro wa ukristiano mundu uka kumugwetera uhoro wa Biblia na mahoya ati anga uhoro wa emehithanite na Biblia na mahoya siasa itire mahoya siasa itire Biblia siasa itire uhoro wa ukristiano siasa ni interest anabii acio maheni mumakumithie pio ta daimono na mutikamathikiririe acio ni andu mahunite muka mumurehe kindu gitwa confusion guka gutwira ati uhoro wa ati anga turekanire ati a Kristiano anga Biblia ati roho anga Ngai thini wa siasa that is a confusion urageria kurehera andu aitu akirima na tutigwitikira politics is about interest Wanjiku wa kirima ni okirire tene muno agithia gikia kura agithurana na thuranaga niguo agekirwo maendeleo umutho ndarekirwo maendeleo andu amabatie kumwikira maendeleo ri mathire makigurwo bia mathire makihoirwo cianda makiganira matiateithia Wanjiku ucoke na uhinga waku we munabii na uhinga wihoto ni uhinga tondu wakire urite ukakwira andu akirima ati tumarekere tutiri a Kristiano turi a Gikuyu kwanja nwanyita tutiri a Kristiano turi a Gikuyu tutiri a Kristiano na akorwo cio niguo ukristiano wo hinga ri ati turekere mikorera iratunyarira ri tutiri a Kristiano tutikwenda gutwika reka tuikare turi a Gikuyu reka tuikare turi andu oru thiomera turi andu oru thiomera tutikire honoki tondu ucio ni wana ucio ni urimo tutingitikira politics is about interest utingitikira andu nduri hindi ungituiguithia andu aria manyitite kahiu marathinja Wanjiku na magathinja future ya ciana cia Wanjiku o muthenya o gwakia magiuka miri ni gututahikira acio ni oratu ati turekere ati tondu turi a Kristiano tutira marekera gutiri mundu roherwo tutiri a Kristiano turi a Gikuyu na siasa ire mutiga turehera uhoro wa Biblia na iremba itige kureho siasa ini tafadhali iremba itige kureho siasa ini politics is about interest siasa tiko thioma siasa ti uhoro wa iremba siasa ni interest Wanjiku wa kirima ti robot ya guikagia kura aikia kura akainuka ekonotete agathinika miaka 5 itonga cira iro physically ikara igithuria ni kuhuna Wanjiku cena ceke ikara haha ni ng'agu tutigwitikira urimu ucio mugatwo mukaheo mbeca mukaria mukamwambia kuhunjia andu Biblia guku mukamathomagira uhoro wa confusion iyo upuze tutakubali njira Wanjiku wa kirima guti mundu turohera siasa ni interest aikorwo mundu ra wokirio githura ndaguteithia uramuhera mutwareku uramuhera guteithia naki
ni makainũka 2027 tuguthura andu mahota guturutira wira mundu ria metwo ni gwika kiria twamutumire bunge utiri kurekerwa arokirwo kana ni president kana ni munini wake kana ni mubunge mundu wothe utarateithia Wanjiku unyitete kahiu athukie maica ma Wanjiku na features na ciake na ithuĩ tukwĩithanwa 2027 kiroko tene muno tukamwaturira ballot-ini without no apology na hau no turugameire na andu aitu nie ndimwiraga ma mutikanetikire kuhingicwo mwithome few confusion ile rareho ni iremba thiini wa maundu ma siasa mutigetikire ini confusion ona mundu okagithiomaga ona mundu okana ndanene na bibilia igana giko mutigetikire kuhingicwo andu aitu siasa ni interest na no nginya twita andu akirima tunyitane twarie na ruga imwe tutetere future ya mathina ma community itu tondu mathina ma tuna matwara andu akirima ti mathina ma mundu kiumbe ni mathina communal na njira William Ruto ona hengera mutahi waka gwigiti ona ukiohe mami witu gite riu tiga mutahi waka ukiohe mami witu gite ndingiguthura tondu thina witu wa andu akirima tikwa kuhe andu atatu kana andu ana wira thina witu wa andu akirima ni communal oko andu ateithie community itu ri uratuheithie urahe andu atatu itima tuteithie na andu no horo wake andu itu mutigetikire kuhingicwo na mutigetikire kuhenio confusion iyo ni turi uka tukamwira na tukumwira ma menda guturaga maturaga ithu tutimakagio ni gukua twamenyire ni tugakua muthenya wa twaciarirwo ndigiririe na kuongerera haha njuge murugamo wa Mount Kenya mundu uria tu ungihena murugamo ucio ni Rigathi wa Gachagua tutiretikira na tutigwitikira kuhenio ati tondu ni turonire Uhuru wa Kenyatta matuika akugeithania na William Ruto kwina muhuhu urathie na mbere ati ginya mundu gwitwo Uhuru Kenyatta ari hamwe na aria marehire impeachment ya Rigathi wa Gachagua koguo ni ngwenda kumwira ni njui he andu aingi muno mwendete Uhuru wa Kenyatta no ni muraririkana 2022 agituika wa kuhera giti-ini kiu ona mutiendaga kumuigua koguo ngumwira uhoro wa ma ni ati mwenda gitungati kiama kia ruriri mundu guka arwirire Wanjiku tondu interest icitu ithuĩ ni kuona Wanjiku akiheo maundu marierirwo tigutumagirwo haha riria mundu arenda guthi gwitongia agatumira Wanjiku ngathi tutigwitikira uguo mundu ati we agathie kuga uhe brother yakwa giti agohe ngau giti niguo ithuĩ tuhote gugu support na tuhote gutumira Wanjiku tondu he andu mendete Uhuru wa Kenyatta koguo ri Uhuru wa Kenyatta agithiuga brother yake heo gitianga kia CS agagite kia deputy president ati niguo ati etikire kwira afuasi yake ma support William Ruto mutigetikire gukuwa wana tocio ihinda ria gukuwa wana ni ikinyu muico tutiri andu akegu turi andu ogi na nginya ini acio maratumirwo na influencers acio maratumirwo guka kuhenia Wanjiku tugetikire kuoya mbeca utoe na kuria ciumite cia guka kuhangaica Wanjiku ni urona uria murathie mugekwo na giki no kiambiriria mundu arega gucenjia ihinda riake no agukorana na giboko giake koguo ngwira andu a Mount Kenya ona tukiigaga thayo na tukiriaga thiguku tumirie tuhingurite maitho na twandike handu gabuku-ini tucurie nyumba ati 2027 ona mangiuka matuhake rangi ungi tutahana ithuĩ tutigathura William Ruto uguo niguo andu a Mount Kenya marugamite makiuga ona Kenya yothe no guo irauga tutingĩtĩkĩra mundu wa guka gutuhinyĩrĩria na tutingĩtĩkĩra mundu wa gutumagira atongoria itu kurehe maheni na gutuma Wanjiku atuike wa kuhinyĩrĩrĩka ndire na undu ungi wa kuga tiga kumwenderithiria thigũkũ njega asante.